Ugereirwo thimo yake arengirwo ciringi anga 35 wende rohore *292# we ucagure kireba ukwenda ucoke riu we wikire pin yaku oro riu tondu ni thaa 2 na ndeka 2 Kenya East Africa. Kawa Sukari aranjira kuu ni kwega na no kameme marathikiriria. Thank you. Riu ri mundu gwitwo Kibe Kibe wa Giceha riu ri mamu anywa gikihuruka baba anyorire na njira iriku riu mami ahurukire nyabi hau 2002 mami akihuruka tondu atigite kana ka miaka 2 mam riu na nie ndari thukuru by then riu ahuruka ri ndakorwo ndarikia 2002 ndahuruka riu mdadi akinjira atiriri riu tondu kwina ciana ingi thuthari na my sister are college by then my brother na kiari AIC Polytechnic na riu my sister cio ngiari guku kia Mobi riu nie ntandatigitwo kuu uguo riu tondu ndakiri thukuru riu ndarikia niguo my dad anjirie hiyo kwamba guikara guku uguo ni undu wa ciana ici ngito no ndiragithie thukuru ndimakimarorage ngijikaragie mucie nigetha riu we akiuma thukuru agaikora nginya o mahiu ni ngetuirire wamura amenyete uria nguthie kwendelea na mathomo tondu riu twana twari tunini twiri kau gatigitwo na miaka 2 getagwo Joyce Wambui na heka getagwo Helen Wanjiru riu aria mari anini riu o moirwo ni my sister tondu my father riu ndangia kihotire to mama ni akihuruka na riu toka riu haha kura riu kura ri my father riu 2004 ni athire kuira mushara tondu aira mushara riu athie Nakuru Teacher Service Sacco athie agoka karora twana tutwiri arutaga wira ari mwarimu ari mwarimu ni aritaite hindi yo aca ndaritaite tondu atigitie kindu miaka kindu 5 riu akagira mushara aira mushara riu agoka kamba karora twana tutwiri twatigirwo twi tunini riu nigetha acoke yeki ati ambate na mushara aguthomithagia Gituru Primary School. Okay, yes. Riu nie muthenya ucio rucine ni yokirire na akinjira Kibe nie ni ngwamba guthie na niwe ndatiga guku no ndaima na Ikuru ri ndikwamba gucoka na guku uguo kwamba guthie na kia Mobi na Ikuru ni kuagira mucara kana tondu athomithagia naku riu ni turi mugunda naku yagurite mugunda naku athomithagia Gituru Primary Gituru yako ya South Kinangop. Dress ya ne ya guku aca ni South Kinangop. Riu niguo akinjiri athie ndegutinda agicoka nie ni ndiku mucie no he mwarimu mathiite nake riu hwaini ucio ri ni anjirite we ndiraigua wega no nike kwamba guka na guku ni agoka rucio riu nie hwaini ri ni ndaigure kiundu kia nyito uguo ngithii ngikora mwarimu ucio mathiite nake ngimuria my father mutikanire atia kinjira ona ni akiri atia ni agithire nie ngikiiganira to ni agithi ni agithire ni twagiikarire kindu thiku 2 ugu 3 riu niguo ndauririe na guku baba na oka na guku ndaikaraga aikaraga thiku imwe ona ciana agacoka riu niguo ndadigirwo nginya ni atatu gikara riu niguo ndeciririe njuke na guku uguo ngimenya kana ni akinyire riu guka na guku ndaigure ndari akinya na guku ndari oka na guku uguo riu guku gwa cucu. Alright. Riu tondu riu haria agairwo ri ni agairwo kia Mobi riu ni aikara kia Mobi my sister riu niwe wahetwo kia Mobi aikare na twana tutwiri riu ni okaga riu kimarora riu kigua ndari akinyaku ndari akinyaku uguo riu niguo ndagicokire ngithii ngikira my father uria riu uria mufuatite
Ndonamuona ndinamuona riu kumania na hau niguo twambirie gukimwetha nginya umuthi ndarionekana. Alright, yes, poleni sana. Riu nikio mugiukire guku riu nikio tukire guku turetha muthuri ogwetwo John Gicea Kimacia uria worire mwaka wa 2004 mwaka wa 2004 muthuri ucio ni guthomithagia thukuru ogwetwo Gituro Primary School kuria South Kinangop na athire na agithie na nä makigeririe gå kä må rora nä mwamåroririe nginya na gå kä na ngobu twamwethire kå u må no tondå he hingo twetĩtwo handå hetagwo kwa White bicera nä yo yake nä we å cio nä we å cio. Alright, we må thoni wa å cio nä we må thoni wa ndiye må thoni wake ndoiga å rä a nä we må thoni nä o mbica ya må thoni wa nä we. Alright, thank you. Rä u nä mwagethire nginya ka White twathiä kwa White twerwo he må ndå wonekana na kå u må titå riu twathi twarora tukiona tiwe riu tukiingira mocarä-inä ciothe but all in vain ndukamake na nikio twe haha turetha mundu ugwitwo John Gicea Kimacia wari mwarimu Gituro Primary School South Kinangop na riu murio haha John Peter Kibe Gicea na brother in law yake Benjamin Jau ndetigwa neguo na me haha riu agikorwo mundu ugwitwo John Gicea ni uratuigua kana he mundu owe haria akoragwo niwe turetha na riu ciana nehire riu kau kari kanini kaigana atia riu ucio ni munene ona in fact na kana kanini riu ndirenda muthuri ugwitwo John Gicea Kimacia uke witwo guka direct tondu mundu mwana waku riu ucio wari munini na ni akinenehire na riu ena nginya kana ona ake ugwitwo Vita Kibe riu Vita Kibe nake akumaigana atia umwe ni arikitie form 4 riu ona uria ringi urangiaga muno ni ungi grade 9 tondu he muthenya okire akinjuria baba kwani baba yako ako wapi riu ngiri muno wa kumucokeria riu niguo ndakimurire riu munini riu niguo akinjuragia riu akimenya ni gukire kwa janjo na njui ni marerorera na ni marathikiriria ndetiguo riu ndenda wite mundu gwitwo John Gicea Kibe Kimacia umwire we wi guku na guku kwa janjo na mwina nginya mama wanyu ukire kumwetha ndetiguo niguo. Alright, baba John Gicea Kimacia nie ndi muru waku Peter Kibe Gicea ni njukire kwa janjo gugwetha tondu ni tugwethete miaka mingi muno na tukagwetha nginya mocarĩ nyingi tukaiga ringi ni wakihurukire tondu ni baba tutiaguthurite na ndwatuthurite in fact wekaga shopping ya mweri mugima nigetha tuone gya kuria ndukone tugika ati riu ciana iria watigire my sister ni ahurukire Grace Jerry na Joyce Wambui ni anenehire Helen Wanjiru ni athire Dubai ni haria watutigiire tumeke ati ni tumarere ni twamarerire tondu ona my sister Waithira we ena gwake ni ahikire mucie gwake riu ona mundu uria wikaragia mucie ni Eric Ngugi na Michael Njoroge na baba ni ndacokire na guku tauni na ni ndagire mutumia na ngigea mwana ciana igire ni nguciarite na mwana ucio ni angia rimwe muno akanjuria kwani guka arienda wapi riu ngamwoni uria ngumucokeria in case baba hari uri ithu ndwatwitiirie no aikon twakuhitiirie baba coka na mucie ni turagwetha na turakubatara baba. Alright, thank you murugwethwo John Gicea Kimacia hari angikorwo uri ciana ni cianenehire na niwageo karugano mathina ni mathirire no te wari muthuri mwega ni tondu wake ni weka shopping uka make sure ni weka shopping ya mweri mugima niguo ciana ciaku itigathinike true ndetiguo niguo kuri koguo ri gutiramakani nete gwathire kuri uri coka na muci ndetiguo niguo mundu gwitwo Benjamin we ukumwira atia nie na ni uri ngiuga mwire ni ati haria hothe angikorwo ari tondu ni tutangikite muno ndi umwe ngathie nginya mocarĩ kumwethaga na ngathie nginya kumwethaga Rumande Australia ni ingiuria acokerere family yake. Alright, muthuri ucio ugwitwo John Gicea Kimacia haria gikorwo atuigua please cokerera andu aku riu andu ni magirire riu ri ithi ni twambiriria wira
search has started. Yes, please. Reu na tutire hagiro na nduru. Niguo, thank you. This is a way of giving back to the society. Niguo. Reu ona uria ngwenda kuria manyariri. Taru miaka iyo ni mingi muno tondu miaka 22 na riu athite agathie nginya na ID yake. Riu twathie nginya gwa TSC tutitwona benefit ciake. Riu tukarigwo nginya tungika tondu riu nona riu tacietite mwana uci ciana icio ri ni twahacurire muno gucomithia na mbia tondu atwirite tutikana reke cione thi. Riu hau hati esire ngwicio twagirwo ni gwika mundu ni orire na mwena abstract ya borithi. No, I mean, sorry, mwena OB. OB tunayo. Riu gwiciria atiriri wakiri no atuteithie andike marua oige inyue ni inyue beneficiary mwe ya affidavit inyue ni inyue ciana cia muthuri ucio na riu ni akiurire na ni akiurite riu mugitikirio ni ngwika ni wakiri wa kahunia kunjira na gikoni urathikiriria akinjire ni akunyandikira wakahu agikoni ni ureka ati ni uranjigua ndina undu riu tumenye mundu tungimuteithia atia gitiguo ndona macini gitone yakia itawa koguo tuguthie breki ni yakia itawa riri riu atugwika ri reke nguririe ni gucoka ngwire niguo gitiguo tondu mbeca icio ni ciagiru ni gugiteithia family niguo. Thank you so much and God bless you. Thank you. Haya mungeithanirie thank you muno. Haya anyare ngerekariria ri ni ndomiro ngeithi kuri we ni chairman wa Kamuthi Housing Bernard Kongo Maina chairman Kamuthi Housing ogeithike muno na ni ndamukira ngeithi na ni mundete muno koguo mukijita murakaru ari okuo mai mwana ke ho bitagwo murakaru ona ke ageithike riu ri ndera muthie mungeithanirie niguo ni tukwaniria niguo. Thank you so much. Thank you. Haya thank you ntokena. Alright, ndera wigire thiini wa soko mura hura star 292 hash ucagure item ira we ukwenda tondu thoko ni ndokire tene na twabanga indo na Stacy na mundu gwetwo chalo gutire kindu gutare gugu ginya ng'ombe ginya sola ginya thimu ginya mbeca cash cia thikuru 25,000 cagura kirio kwenda star 292 hash. Mom, Kameme TV. God is a God of a second chance. Ngai ne ngai wa ihinda ringi. Ona muini wa rwimbo neraugire ngai ne ngai tutungatagira ngai wa ihinda ringi. Tutungatagira ngai wa ihinda ringi. Na ngai ucio ri ni aheaga mundu a second chance. Na tondu we muoyo ri ngai no akuhe o hingo engi. Ngai no akurugamirire o hingo engi tondu ni ngai wa ihinda ringi. Ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ria gukenereruka ringi. Ngai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wewe wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu, wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu, na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV. Wanenola neema tutamwona Mwokozi Yesu. Millennials, mko tayari? Big Voices Fest Millennial Edition tarehe 6 Juni Kiambu Valley Gardens Kirigiti. Bonge la show. Unawakumbuka wakali hawa Harry Kenani, haya Jua Kali, Jimwat, Narcisi, Derewama 3, Kodawama 3, Wairi the Love Child, DJ Pinye, Nabado, Samido, Tony Young, Waitha Kawai Jane, DJ Dibul, ndani ya nyumba. Pata tiketi yako kupitia *672 *67# Alibud 2,000, Advance 2,500, Group of 6 10,500, Grand VIP 6,000. Powered by Media Max Waves. Ladies and gentlemen,
Karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzee. Life ni short lakini yangu ni tosha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye na bamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Isaia 60 kamuhari kemwe ukira wikare ushagararite ni amutheri wa gugutherera ni muku wasigimana ni osweka hotheri makinya makoma igete haraya kuhosagire rwaro-ini rwa ihiga. Oh yes, nitunyitanagira nawe mwirori wa Kameme TV o muthenya wa kiumia cikihanda wega thaa 4 cia rucine nginyagia thaa 7 cia miaraho thiini wa tabarira njeru njekira wathi na tinga mweru ya shagarara. Wewe getia rwimbo na ni ngakunegeria ta dose ya dawa ngacoka ngakuongerera. Nyitanira nani wa huwa Kareithi na ni DJ Asli tugishagarara. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaini. Ginya gifande riu ri hari oke na benefits ciake kuya gwa TSC in case of such a thing magriu no kuya ikinya ririku riu ni kuringana na kauge gakwa kanini ngomerete atiriri ati mathie moya affidavit kwa wakiri agameige muthurio ni ciana ciake agani ni orire riu magriu weta wakiri wa ni kumera atia there's a process to affidavit enough iheka process ke mundu athie igoti-ini uka request igoti hekiruta presumption of death
itoro mundu agikira ihinda riho after 7 years mundu athie igoti-ini ukera igoti mundu tutire, we don't have any trace, tutige kuria ri igoti na hatire death certificate riu tuka proceed by that way akuga mundu tora assume ni ahurukire rĩrĩa ndari ho koguo riu benefits ciake cikigaywo toria mundu atari ho cigayagwo. All right, riu ndu ria gwika ri andu acio no ngunyitithanie nao riu process iyo ri riu urore uria tungika githitiguo. Sawa sawa. Aya, thank you. Riu ni ukirire wega? Ni ukirire wega. Mwarora naku? Ida. Ya ukijana ha ikaba kidogo. Kaundu kanini. Aya. Utinde wega. Okay. No geithio mwenyezi muno. Niguo. Urio wabici yaku anjirire haria Ruiruha. Ruiruha wa Kulima House. All right. Thank you. Ucio ni mundu gwitwo wakiri wa Kahuna na wakiri wa Kahu ucio tumwitano wakiri wa Njanjo tondu ni atuciririe mabicira maingi na anacira nginya wiho wa mundu wetagwo mundu wiho twamwitaga atia wana Hariron na gutire cira twana munengera ukagwa. Thank you and God bless you. Kogwa andu acio magirirwo mathie maihurie kindu gitagwo presumption of death uguo mathie ga process kau na tondu ni akinjira ni ngumanyitithania riu ri mam riu ri ngwambite kwamba kudeal na case ya andu acio methire baba wao kuma mwaka wa 2004 no na 2 na nginyo no na 4 na nginyo muthe ndarioneka na ari mwarimu riu ni akiagire na riu ri agitigitio miaka 4 alitae gwenda kuhiririo hanini microphone kana station no mithondeke ini ani uguthondekerwo microphone ni Stacy no kamuirie Stacy athondekete microphone we urathikiriria ndirenda woingire thiini wa Soko Murwa indo ndina cio ha na riu mundu gwitwo Dominic Nyambe murie Dominic ndenda ohore star 292 hash ungihora star 292 hash riu we ni gukorwo we tugigucugurikira just nawe ukayira mbeca ta mam uguo ayira gategwe Dominic mundu mwari wa ithe wito wa school fees ni akinya na ne ndiare enjoy mbeca ici ciekaci gunagera Dominic we mwega. Hello Domi. Hello we mwega. Riu we are on air live. Maena mutumia we haha wayira mbeca ciake cia 10,000 riu ri igwikirio thimu-ini aya riu twe nake ro haha mamwe na thimu hau no horetie aya udenda wikare ukiroraga aya orore okay aya ninye ndagutigirira mundu ni athie na indo ciake katiguo mam njo ndiraigua wega aya niki kurathire na mbere ya microphone niki kurathire na mbere no ni uibongoragwo naguo haria nyungu-ini ya mwana no ni thiete thibitari-ini ni thiete kinjabi muno riu no aigua riu ona mahinda maria nderirwo njoke ningi mbeca ikiamba kwaga riu ri ona muiritu uria urahurire ni ndiramwirite ndikuhota gukara njira geria tu uke no na korona uramutumire ri no angiraiyirire ndukamake kaine kanini na kairitu kanini ona ge thukuru geke grade 9 niko koire thimu gakeigua uria ndoiga ndari hau toro okay sawa akinjira coco reke ngerie kiria no borore thimu yaku ndaigua yagamba kaundu kena ukristiano hau ojera kana hengo tole wona Nedu senya bura muhia hebo esa wona ma fulizire kai more than
aya ndĩrenda ũrore nĩguo twambe to nĩwaciona saici rĩu rĩ mbeca icio rĩ nĩ ciaku rĩu ũthiĩ wega na tũgakũhoera Ngai akũhonie githĩ tiguo rĩu wendagwo mbeca cigana ndĩrathiaga kiriniki 5,000 nĩcio ndĩrathiaga nacio ngaheo matawa ona ndĩna kandi icio cia kĩnjabi. Okay. Na rĩu handũ ha icio rĩu kũrĩha school fees rĩ ndũgakĩamba gũgĩthiĩ wambe ũthiĩ rĩu thibitarĩ wambe ũhũthĩre imwe na rĩu tũrĩona namba yaku rĩ hangĩoneka kaũndũ kangĩ rĩ tũgũgĩkwĩra mam nĩmũkũnjĩra thengio rathimũ. Amen. Rĩu kairĩtu rĩu rĩ we nĩ wamenya ũrĩa kahihinyire nĩ gwe kahihinyire kĩ? Okay. Aya rĩu ndĩrenda we na oe thimũ yaku rĩ *292# ona yũgũka kũiyĩra kĩng'otore ta mam ciake nĩ ciĩkĩrwo. Thank you and God bless you. Rĩu mam wĩtagwo atĩa? Kimusira. Mĩrĩ Njoki Musira. Mary Njoki Musira. Aya kuma ku Gatundu Isabeli. Yonde Saudi. Aya my sister nawe wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Sarume Wanjikũ Musira. Sarume. Sarume. Mamu anyue kwĩrire mũrehe kwa njanjo. Anjĩrire ndĩmũrehe kwa njanjo. Tondũ nĩ wake? Tondũ nĩ arenda gũka gwetha mwana wake worire rĩu my sister. Nigetha tuone kana Ngai nĩ egwĩka ũndũ tũmuone. Nĩ rĩu Ngai egũgĩka ũndũ. Nĩguo. Aya rĩu aya me haha no kũingĩra maingĩrire thĩinĩ wa Facebook ya Manyarĩ magĩthiĩ magĩkora namba ĩ hau makĩandĩka ndũmĩrĩri na rĩu me gũkũ kwa njanjo. Angĩkorwo mwĩna mũndũ mũretha angĩkorwo rĩngĩ he mũndũ wanyu worire kana rĩngĩ angĩkorwo he family yaku wethaga rĩu ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa Facebook Manyarĩ original wandĩke ndũmĩrĩri yaku hau na nĩ harĩ namba ĩ hau ĩrigĩte na 901 onyandĩkĩre ndũmĩrĩri nĩ tia kũhũra thimũ andĩka ndũmĩrĩri na nĩ gũkũhũrĩra thimũ githĩ ti hega. Thank you so much. Aya rĩu rĩ ndĩrenda twĩke ũguo na alright ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa soko mura hũra *292# rĩu rĩ mũtumia ta ũcio rĩ rĩu nona nĩ ainũke na mbeca na mbeca ta ici ndĩrenda ũkainũka nacio kĩndũ gĩgwĩtwo cia shopping ciĩho TV thimũ sola nĩ ngwĩrire sola ĩho maũndũ macio mothe ndĩrenda ũhũre *292# rĩu tũbange wĩra. Aya rĩu rĩ mam ũyũ ũrĩte nũ? Nĩ mwana wakwa etagwo Agnes Wanjirũ Musira. Agnes Wanjirũ. Wanjirũ orire rĩ? 1996. 1996 kũra we ĩgũciarwo nĩ warĩ? No 1975. 1975 ono mũndũ mũkũrũ 1996 arĩ ona mĩaka kĩbaũ na kĩndũ thĩtiguo. Rĩu rĩ agĩkĩũra orĩire kũ? Aumire o mũciĩ kũrĩa Isabeli. Kũrĩa Isabeli mathaa ma thaa 11 rũcinĩ kana hwainĩ? Hwainĩ ndĩmũtigĩte oro kũu mũciĩ ngĩthiĩ handũ ndathiaga gakurubu ga atumia gũcoka ndiamũkorire. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ 96 rĩ niĩ nĩ njũĩ gũtiarĩ na thimũ. Gũtiarĩ Stacy hĩndĩ ĩyo 96 ona no borithi twaribotire twandĩkaga marũa Stacy marũa ũkagũra stamp hakagwo mata ũkamĩitĩrĩria harĩa mbaca-inĩ teno rĩu ũgekĩra haha na ũgekĩra haha wacoka rĩu ũkandĩka 2 rĩu ũkandĩka wacoka rĩu stamp rĩu ũkamĩoya ũkahaka mata ũkamandĩkĩrĩria haha na ũgatwara kũrĩa gwa posta ũcoke weterere maikaraga rĩngĩ ta mathiĩte na ihenya mũno nĩ thikũ 3. That is how we used to communicate. Do you can run over station? Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ koguo mũtingĩa ndarĩ na thimũ ya gwethwo na mũtiĩ kũrĩa athiĩ na mũgĩikara no kĩbandĩ nĩ atigire na mũkĩriboti borithi aya ĩrĩa ya kũrĩa Gatũndũ rĩu mwamwethire kũ nakũ?
twamwethire kundu kuingi biu tondu wa mbere gwitu ni Murang'a ngahika Gatundu riu tweciragia gwa cucu wao tukimwetha tukimwaga mutiamuonire tukicirie kwa tata wao guku tauni tukimwetha akiaga riu ario hau uguo ri turaga tuyiragwo ehana tugathie tukamwaga urieragwo ni weri twathie tuonio ri tukoiga mugakora tiwe no ndari na kana asa toretha muiretu ugwitwo miri no urethwo Agnes Wanjiru orire mwaka wa 1996 na ni atigire gibande giake haya akiuma muciiri no wari kuo gutire mundu wari kuo twatindite nake kuu Sarume mwina uyu urora no mukuru ucio urora niwe mukuru na ninga mucoka na yoka mucoka tondu ni twamwethete nginya kundu tweragwe buruburu twathie tugakora tiwe tukirwo hindi ingi nioneka Kariobagi kindu ta 5 years ago twathie tugikora tiwe na ndari na kana riu ri tuma na mutumia uma haha egwethaga brother yake no nikiria maitu mutumia ucio ri brother yake akiamba akiura kuma kindu 2000 agicoka agiuka no kindu 2002 agicoka agithikiura miaka 3 ni acokire agiuka agitariria mwanake ucio ri thutha wa gucoka ri oigaga atiriri ni tarari toro ni gukira okira aririkana ni agiru ni guthie mucii aigwa na miaka igana 3 no igwa ni tale mundu mato toro riu kura gukoragwo kuhana oguo mora mundu akoragwo hana ta mundu wi toro akamba riu mundu wi toro no ngagithia kundu riu agakoragwo riria agokira ri ni akacirikana haya ni guthia wira haya riu ni mundu wi toro guthetwo ya haya ni tuguthia kanitha nake mokira roho ucio wacindwo okagoiga haya ni njagirwo ni guthie mucii akambiriria ta mwanake uria worite ni uririkanaga kirikaniro-ini uria waigite agairwo ngundu yake na akiendia tuindo twake tuothe agikira mondo agithie ikeno-ini agicoka ciathira agithie kuruta wira kwa ngurwe ni uririkanaga rugano ruu no atiikaraga akimeciria make magicoka akiuga atiriri we araikara kwa uguo ariage na ngurwe na kwao arutia wira maikaraga wega take watiga bakeherere baba wao agituikio mu warutia wira uguo turehoka Ngai ate muiritu waku hari ari Agnes Wanjiru ni egukira toro-ini ucio ari na kaingi maundu maya makoragwo me maundu moimanite na kimucii angi maundu andu mageka maundu andu a woiru mageka maundu matari mega niguo andu ni wega tukaigara tukimenyaga we akorwo wi mundu mwega tia gutua andu aria angi othe niega niguo na he mundu turaragia nake aranjira atiri gikuyu-ini giki gitu ri riu uhoro-ini wigi urogire ni mahuthirite muno akinjira tondu ari hindi aoparitaga matatu cia guthii Tanzania anjiraga ati andu aria mathia muno na kuguo mathia he handu mathia na niho macukagira na kuu ni kwa murogi na moimete kundu kuriku na maria ruthiomi ruriku oruru twitu no hindi kwagire na lockdown ya kiria ri ya corona ri aria mahuthagira munyamu ucio ri miti yo na mikinduri iyo ni mita mikinduri ni macaire muno tondu gutire ngari irathii na kuna ndungithii Tanzania koguo andu aria marogete ni macokire magiukira ririkanaga he mundu wiho wathiite agakundika muthuri wiho ariage o kangoto muiritu akundikite o muthuri wiho Stacy ariage o tungotore twake agaikara wega riu no amia ni agithire kurega kuriniu toni uriniuagwo na lockdown kuwe nayo ki expire muthuri agiukira akimuria gwe kwanja bebe yu wikaga atia ino ngari ni yao wikaga atia na ngari yakwa riu uhoro wathirire hau ko turahoya Ngai agikorwo he mundu wekire maundu ta macio ciana ici
gorogi wao kinya muico macoke mokire toro-ini ucio na orege o expire na ndukari niuo thini wa ritwa ria Jesu githĩ tiguo mam ndenda we guoko gwaku na iguru kworio ndenda wire Ngai we Ngai we guoko gwaku na iguru kworio we Ngai tukiuga uga we Ngai niwe waheire mwana uyu Agnes Wanjiru na riu ndiĩ kuria thire we niwe ui kuria ri ndehere mwana uyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen iga guoko thĩ riu arĩria Wanjiru mwĩre Wanjiru Agnes nĩ niĩ mamu wanyu ndĩ gũkũ na twĩna your sister tamwarĩrie riu Wanjiru haha twĩ haha tũgĩgwetha nĩ tũkũbatarĩte mũno twĩna mwarĩ wa nyũkwa Salome Wanjiku nikio twĩ haha tũgĩgũcaria ona arĩa tũtigire mũciĩ marĩ ona bata nawe tũtũrĩre tũkũnyoteire tũgwethete no rĩu ihinda nĩ rĩakinya tũke gũkwa mani nyarĩ nĩgetha nawe ũtũigue ũrĩ harĩa ũrĩ ũcoke hote gũtũcokerera na nĩgetha ngoro citũ ciganĩre. Wanjiru coka na muciĩ Agnes Wanjiru na agĩkorwo harĩ roho wa kũnyitire ũkĩre kuma thĩinĩ wa roho ũcio ũcoke na muciĩ githĩ tiguo kana tiguo Salome nĩguo mwana ũcio wanyu angĩcoka rĩ nĩ ndũkũmenya na mamu wanyu no aigua wega mũno nĩ wakaigana nĩ wakana njĩraga mũndũ nĩ wa gatatũ njĩraga mũndũ ona wona mũndũ ena twana tũingĩ kau kamwe kia ithenya rĩao rĩako ndĩ tiguo Ngai akũrathime na gwĩke wega rĩu wathiĩ ũngeithanĩrie kũrĩa Icaberi rĩu tũburoti kũu rĩu mĩgũnda nĩ yendagio kũu no yendagio rĩu ĩraima ta mbia cigana rĩu kũu rĩ ndĩgĩkinyĩte mirioni 3 rĩu kĩea kana eka kĩea kai Salome kia igana kwa igana kĩroima mirioni 3 nĩguo ndaigua mamĩigona akorwo niĩ njikaraga Rũirũ mũkũrũ nĩ amenyaga ũyũ nĩ mũndũ wĩna kope githĩ tiguo rĩu ndirĩ gĩũka na kũguo nyambe ndora ndore ũguo ndore kana nĩ ndĩrĩkĩona rĩu tondũ niĩ ndĩ wa Gatũndũ ĩrĩa ĩngĩ wĩrĩ ĩngĩ ĩni nothi rĩu agĩũka Icaberi tũtirĩkĩonana tũtirĩ kimenya nĩ atĩa tukageithania hau na ithe wa ngina thengio muthie wega na Ngai amũrathime na mũhoere bũrũri ngwĩciria harĩ maũndũ maingĩ ũiguĩte nginya mũnyamũ ũretwo Ebola nĩguo ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyĩrĩire nĩ tũiguĩte nĩ njarwo andũ aya meciragia atĩ atumia aya matiguaga ndeto ici rĩu mena nginya thimũ smartphone nĩ makoragwo nginya TikTok nĩ makoragwo nginya na TV marona makoragwo mena ũhoro ũcio nĩ moĩ rĩu mũtongoria ũrĩa mũũru mwaganu ũrĩa mweganu ũrĩa magathura na ũrĩa magatagathura githĩ mũtiũĩ tũtegũtire tũkiuga ona tũtangiuga rĩ one term nĩ thiru kaizo tarora harĩa thutha ucio no nĩwe ũcio na karĩ kairĩtu o karũgarũwe rĩu we Agnes Wanjiru we ũroneka thĩinĩ wa screen ĩyo wĩyumĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu alright rĩu we cũcũ rĩ ũthiĩ wega Ngai akũmenyerere na we ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo na iwa ndĩrakwĩra cũcũ we nĩ ũgũtũra kĩ muoyo ũganaga mawĩko make ma Ngai na nginya wone karĩa gagiũka nginya gokĩte nginya na twana tũragwĩta cũcũ kana tiguo nĩguo rĩu na mĩaka igana niĩ ndĩna 74 na rĩu ũrĩ oro kairĩtu oro kanini 74 akĩrĩ kairĩtu kanini tondũ rĩrĩ ũgũkĩhũra ningĩ ũgĩetereire ngĩ ningĩ igana rĩa kĩndũ ũthiĩ nginya igana rĩa kana he nĩ ũrenda gũthiĩ aca ndirenda gũthiĩ ndĩrenda kuona twana tũu twakwa nginya tũcũcũ tũtũ niĩ ndĩrĩ okana kairĩtu kanini okana niĩ ndĩrĩ okairĩtu kani nĩguo ndĩrenda kuona nginya tũmaitũ kamwena niĩ ndũkangue githĩ tiguo ĩni na rĩu rĩ rũciũ wagĩthiĩ ũgakĩgeithia andũ a kanitha ũthiĩ rĩkũ nĩguo gathoreki ĩyo ĩ hau kana na twĩnayo hau wĩ gĩthioro rĩ ĩngĩ hau ũkageithia andũ na mwaki mũgathiĩ kwao tũgathiĩ kwa mũtumia wĩtagwo Felista gwa Felista rĩ ũgathiĩ
na ndukanagirio ni mundu riu ukamba urugame andu makira ri umere weka undu kwendaga ki umera umere we urari Nairobi niguo na murona nau na mani nyari na riu na ni mwana ni murahoire na niego neguka ni ukaririkana gwika uguo nengaririkana thengio muno mwaki mwathiire ni muriaga asa tutiriaga gacai ona gacai tutirugaga mwatwire tondu tuthiaga ria tene tuthiaga thaa imwe kanitha toima kanitha tugathie mwaki kwa mundu mucii riu nona thaa ithatu tukoragwo turikitie na ni mwekire wega ni mwekire wega tondu bariri muhe mundu ukuigua atiriri ndani na kindu gya gwika atia ya kurugira andu na ringi hena ngingi nake wina indo cia kurugira andu ingi uria wirutagira ukona riu kuria ri gutariri andu matirenda gwika atia kuthie uria wirutagira agatuga kwa ni aturugeire cai na migate no to nginya to nginya thank you ni kwenda gwake haya riu ukangeithaniria riu ndenda uinuke wina uma ate mwana ni gwikata ni eguka na riu ithe tutiaiguana ndagutheca njanjo niguo haya ndenda uthii na Ngai akurathime niguo thecia ciangi haya thank you ni twacokia ngatho murathimwo ni Ngai muno asante sana ona ni undu wa gukwandikira page-ini yaku no gatwita guku ni githe tigo ndirera andu mekage guo ni ho ndirandikire mundu athia thiini wa page ya Maninyare ugandika na iyo toni kuri to fake to ngiri ino yakwa ina rumiriri kuma 788 uthio wandike message ya hena namba ya wirigitie na 901 unyandikire we agikoni mutete mundu na wina utungata ta urenda tugutungate riu nyandikira. All right, thank you Ngai amurathime. Amen. Haya he mundu aite kugata na Ngai amurathime. Amen. Ni ndaiguire mutumia wokire na miaka 60 na nikio ndina umirirwo no wakwa no eguka akiriguo niguo amen. Haya leo mundu rajina ate mayani kwa ripotea 15 years na tume amejirudisha peke yake naigua mundu worire miaka 10 mundu wanyandikira njira ngumiririe ngwire mama wa orire miaka 15 na arecokirie owe mwenyewe ni Ngai koguo nawe wakumenya nawe gwika atia. All right riu ri na we mundu urite munyandikire munjire riu tutiragia horo yo saizi raje ekweraga Stacy ate mahana-ini na karasti boni gake. All right riu ndenda wingire thiini wa Sokomurwa is very serious ni thoko Stacy thoko ya kwanyu itagwa atia gwitagwa atia Karatina ni yari kana yakoragwo daily andu a Karatina ta njira itondu ndakiriga munjire thoko ya Karatina ikoragwo ri nari ya gatuko ikoragwo Wednesday na Saturday riu ni njarire indo thoko no ya Saturday. All right riu thoko icikite gucika twina TV besa grade 25 cia school fees besa 15,000 cia shopping twina kindu gigwitwo TV thimu itagiria ngiri 41 solar mina ni rangania muno tondu solar tare ungitwarira social solar social tago Wanjiru nyina Waciro agikorwo ena solar riu no agaikara agichaja thimu yake na agaikara nginya cianorwo ni Kenya Power gekate. All right hore start 92 hash ucagura item yaku oro riu niguo ndirenda wike ndirenda ugutigithiria aiko ringi ona base ya school fees no sigate tuike kaundu kangi tugikona 25,000 ugikate nacio Stacy tugikona 25,000 ugikate nacio ukigura ngari oya microphone ndenda kuria Stacy tugikona ngiri 25 ugikate. First of all ingitumira susu ngiri 5 ndatumira susu ngiri 5 ri icio ingigure ngari njoke njake njoke ndie machipo. Okay haya na no tuge na no tugiaca no ni no ndimione na mwena uyu ungi tondu mbeca icio citingiri 25 unginengerwo ri no ituike kiambiriria gia kirathimo he kaundu ungiambiriria kambiriria gwithegea ngari oroiga ukagura na ona mbeca icio kihumo ni haria nyumba no haria na machipo macio no haria
so na njira nguhi arenda kuga atiriri mbeca icio nginengerwo ri niguo Stacy arenda gufunga. No, we invest. You can invest, you do something. Yes. Amen. Amen. We mwega ni kwega muno uhoro waku mwega muno riu omurugami no wacoka muru no wa TV we mwega uhoro waku negerwo microphone ni Stacy wene yo kuga urenda kuona Stacy okay gidi haria Stacy di haria oigire arenda Stacy ni ndamugurira thimu njete ni Stacy akuo okay mwanake wako ajirati we mam unafaa ukae na Stacy ndio mnatoshana riu ri aya atikire thina we mwega witagwo Elizabeth Njeri kuma ku kuma Gatono yaku Gatono Kiamba na Gatono no kuri Gatono kuria Gatundu North guci tokora mumite Gatono Kiamba ni kuri Gatundu North urangararia naguo niguo gwitu we ni kuri Gatono ri ino yo ri niria ndona Nazareth riu ndai kura ni kuri Gatono engi tutikuga ni kwa tutikuga riu ri andu a Gatono ya North magaithike andu a Gatono ya Kiamba magaithike na twina umwe wanyu tukumwita atia Elizabeth Njeri na Njeri ni ngumuhurire thimu na Njeri ni mundu mukenu muno na Njeri wekire atia wahinyire ki star 292 hash uthikiriirie ro uguo ugicagura ki haria number 1 TV niki berenda ndendete gitanda ngiaga gu succeed ngiona riu ngeria TV no riu gitanda ri ona ni tondu Sokomura ni maraigua ri na kio ni gigucokio tondu twaigire gukoma wega ni kurota iroto njega na gukira wega na mundu atindaga wega tondu ni twiragwo ngiiga nginya iratu rungu roriri ukurota uru ndio kanyi ni mwiragwo guo twiragwo gukoma uru is equals to gutinda uru gukira una gutinda uru na muturire ugathuka riu koguo gitanda no ugicoka no riu TV no riu twakunengera TV digital and Android riu no gutiri ndutangikana no ritwana ni ciana andu agima me wikira kiria itagwo ki nginya homework kana nacio ni agima ni agima the last born 18 riu koguo kabina miaka igana we I'm 54 we miaka 50 na Stacy ukiuga ni muri arika no Stacy ni arika na almost for my first born na riu weri ni muthuri eko muthuri ni apasire pole sana apasire tena kana 2000 ni hura ni tu twari tunini ni ukihura na tuo ukihura na muturire no muhaka na riu we haha a proud mother riu koguo riu thaici riu mbecaiciaku ni cia kwihurira karohi matire wira turi ona oro hau no Ngai guteithia ni meko ithu twakoma hoera thaici Ngai amahingurire wira thiini wa ritwa ria Jesu no ni mehuragira ibarua ibarua mundu aka make sure mundu kou mundu akanaria na ruthita wira tondu riri ruraya njigua when you 16 years after 16 years Stacy ume ugaikare gwaku kana wari maini kou mwambirie gushare bills aninyona kana handu hega tondu mundu arutaga maguru ngonia TV teno Ngai ni mwega waragirwo pesa cigana ni mwico 23 bob tondu gukiona 23 ona itire nginya mugate nuthu ni ndakuhoera Ngai ate mwaka uyu kunyumba iyo andu moime makarathimu netiguo mirango nginya ya ruraya hinguke nawe Ngai akuhe afya njega nginya ona wina miaka itari ukoragwo hana oro uguo netiguo thank you and God bless you welcome ngamurathimwo muno amen ndewe na wetagwo ni Elizabeth Njeri aya nyita riboti ino inaigera riboti ino aya riu ri uthie wega tuonane hindi we ngiukiyira ki gitanda bas ni uguo na Ngai ni aigua na kamurigo kanyu na kamurigo kanyu ngugite nako ikeha ni ro ndiga nako kienda ni gatu
tuire twa mugunda ikatiriri Stacy ronate nakugira mutikimania na Stacy sawa asante umania nake barikiwe sana Ngai akurathime amen na mwaka uyu twahoera ciana icio Ngai amen acirathime amen alright thank you na wendera wigire thiini wa star 292 hash agura kirewe ukwenda orore maundu macenjagio uguo kuri ara metikitie hura star 292 hash star 292 hash orore ndenda either thie na school fees kana TV kana thimu kana solar kana biki kana ng'ombe indo ciho nginya itagi nie ndikwenda gukwira hura star 292 hash Alex Jami Pishori Rais rajira chonjo na dai na uru na heka undu ajirire tondu muthuri cio gwetagwo John Gicehari anyandikira atiri kana ni weithe muthuri ugwetha aria megwethaga baba wetagwo John Gicehari na Alex ajuri atiri kana we ni weithe gwisia ni hindi okira Alex na drama nginya ni atia kurathi riu gwisia ajuri atiri kana we ni weithe Yesu ni mundu mukuru nginya kungira Alex riu ritwena my sister we mwega ni kwega muno witagwo atia njitagwo Anne Wangari kuma Nyandaro ya Jabini handu hetagwo Githabai Anne Wangari kuma Nyandaro Githabai no njikara Gitengera alright riu uyu urite no ni brother ya kuria munini uria unyumite thini Peter Mwangi Mwangi orire ri orire 206 no wagwe ciaro ri aciaritwo 1983 akiora 206 wajira mwena Mwangi no mukuru ninie newe niko Kahingada Mwangi orire ku orire o mucio ku Githabai na 26 ri ewaite 3 ri ni arikitie thukuru akinyite kindu class 7 no riu hindi ni wakiumita no ari mundu mugima yari o mundu mugima nena gibande ndana gibande tondu gibande gwiciria oete riu akiuma okay aya riu ndeto njega ni ati gatatu tariki 10 na kana tariki 11 June kambuni ya Pwani Oil kana na kameme kayo kamuingi ni magacerera matura ma Murang'a Kigumo na Maragwa kuria makanyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama uria maguta mau marahuthika na uria wagiru ni gukama niguo ndukahati ng'ombe mukamo na maguta ma Sour Milking Jelly maguta maria makoragwo mari soft na magakorwo makigiriria ng'ombe yaku gwatuka mukamo na maundu magita macio na riu ng'ombe karuta iria na njira yagirire oho Pwani Oil ni maga kurehera AMA Energy AMA Energy ino ni supplement area eheagwo ng'ombe yaku ikagia na hinya supplement area iteithagiriria ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwiri uguo kongerera production koguo ririkane mweri 10 na mweri 11 ni kuria Murang'a Kigumo Maragwa riu Sour Milking Jelly gakorwo riu ina mucemanio munene muno na riu mugacemania riu arimi othe a ng'ombe muririkane na ni magakorwo magikurehera kindu gigwitwo supplement ino eretwo AMA Energy twi hamwe ino iteithagiria ng'ombe kagia na hinya na karuta iria unyite wega no kururire hau thank you oho igire thiini wa Sokomura star 292 hash ucagura item wiro kwenda ni tondu githaa kiu nikio riu kia munyaka riu ri my sister yes ati Mwangi riu ri agikiura kuma kuria Githabai na nginyo muthu ndarionekana wajira ni na kibande ndari na kibande no miakinyitie miaka ya kuoya gwizia ni tayari mikinyu tondu ni orite ringi asa ndari athie ringi ni ria mbere no nitumwethete Wangigi tukamwetha Muthurwa Nairobi kuria tuigua Kawangware kuria tuigua ni acamania na andu anu uguo mihitukire uguo no ari okuo we
Ogwa gakora ciarĩtwo 1983 rĩ nginya 2006 orire 2006 orire 2006 kiambĩrĩria arĩ na mĩaka yake 23 koguo nĩ akĩoete rĩu rĩ tondũ nĩ tene we nawe hĩndĩ ĩyo warĩ kũ? Niĩ ndarĩ o kuo no ndĩikaraga kũu ndakĩrĩ ndaumagarĩte ũguo. Nĩwaimagarĩte rĩu rĩ Mwangi agĩkiumagara ndacokire? Na ndacokire. Na nĩ mwethete Wangigĩ mwamwethire nĩkĩ? Twamwethire Wangigĩ tondũ he mũndũ watwĩrĩte nĩ macamania kũu wana kũu mũciĩ na mũthuru ataguo ĩkawa ngware taguo no tũtikĩrĩ twamuona. Si ya riboti alright. Agĩkorwo he mũndũ wonete Peter Mwangi either kũrĩa Wangigĩ kana Mũthurwa, mbica yake nĩ ũkĩta nayo? Mbica yake nĩ tũkũharũrũkĩrio nĩ Chege witũ, nĩ ngwenda ĩharũrũke tuone mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi. Aya rĩu we watinda ũkĩnegena atĩ ũhoro wĩgiĩ school fees na ndĩnayo hama ya ciringi 25,000 ũrenda atĩa? Mbeca ingĩ cia shopping ya 15,000 twĩna TV haha ndĩna mũtambo wa solar wa 70,000 ng'ombe ya ngirigana nĩ atwendio nĩ Kashin na ũngĩenda nĩo Kashin ũkũnengerwo nginya nduthi. Rĩu nĩkĩ wetereire hũra *292# wĩingĩre thĩinĩ wa soko Murwa ũrengwo gatagatĩ ga 10 bob nginya 59 bob. Nĩ gĩkeno kuona ũkĩiyĩra kĩndũ kana ũgĩtũmĩrwo kĩndũ tondũ ti othe makĩhota gũka ũgĩtũmĩrwo kĩndũ ta mũtumia ũcio watũmĩrwo kĩng'otore. Rĩu rĩ Ngai no agerere njĩra o yothe. Rĩu rĩ wagĩikara wĩkonotete nĩwe nĩ ũru hũra *292#. Rĩu rĩ mwana witũ mamu wawe ho? Aca nĩ ahurũkire. Nĩ baba wanyu? Onake taguo nĩwe wahurũkĩte mbere kana? Nĩ mũthee mĩaka ya tene. Na thuni nĩtũramakania gũkua goro ũguo na ihenya mũndũ akeyũmia ũgaikara makahurũka. Na rĩu mabundi marĩa mendekanaga tinyu rĩu mabundi matirendekana kũrĩa igũrũ. Nyũmba iria irakwo kũu ciakagwo nĩ araika nĩguo ũguo athuri tigai haraka gũtirĩ mawĩra ma mabundi kũu gũtirĩ. Coka ikarai oro ũguo nĩmekũhurũkaga tuikare gũkũ githĩ tiguo? Nĩ kwega ti kũu gũkũ nĩ kwega nĩ kwega ũguo akĩrĩ kwega. Rĩu ndenda wĩke ũguo warĩrie your brother ũmwĩre Peter Mwangi harĩ ũrĩa angĩkorwo nĩ ũranjigua tafadhali nĩguo please coka na mũciĩ. Nĩ atigĩrĩire mamu wanyu akuĩte? Na ndoĩ kana nĩ ahurũkire. Imagine no nĩ atigĩrĩire mũthee nĩ ahurũkĩte. Hau nĩ atigĩrĩire. Tarĩria mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wanyu. O harĩa ũrĩ Mwangi Peter Mwangi nĩ niĩ sister yakwa Annie Wangari njũkĩte ndĩ gũkũ Kameme ngĩgwetha tondũ nĩ tũrakũbatara mũciĩ na nĩ wathire na ndũigana gũcoka. Mami akĩhurũka ndũĩ rĩu nĩ tũrenda ũcoke na mũciĩ o ũrĩa ũhana ona ũngĩkorwo nĩ wagĩire family nĩkĩo gĩkeno gitũ ũcoke na mũciĩ tu please. Alright Mwangi angĩkorwo nĩ ũranjigua ndĩrenda ũmenye atĩ your sister haha na nginya mamu wanyu nĩ ahurũkire. Wakamuya ndero nyitirero hau sister ya Mwangi ndirikania aikari a Murang'a atĩ gatatũ tarĩki 11 June kambuni ya Pwani Oil nĩmamanyitanĩire na kameme kayũ ka mũingĩ nĩmagacerera matũra ma Murang'a Kĩgumo na Maragwa kũrĩa makanyitanĩra na arĩmi arĩa makoragwo maigĩte ng'ombe cia iria. Nĩmagoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly. Rĩu rĩ maguta marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega o atĩ ona ndĩngĩhitha iria. He maguta ũngĩkama namo mũndũ gwĩtwo Stacy ng'ombe ihithe iria. Koguo maya ma Sawa Milking Jelly ma mechonjo oho nĩ magoka magakũrehera Ama Energy. Ĩno nĩ supplement ĩrĩa ĩheaga ng'ombe yaku hinya. Supplement ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ nĩguo ĩkongerera production. Koguo mark those two dates 10th and 11th. Bas rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Jerry Wangari witũ rĩu rĩ ndĩrenda wĩke ũguo nĩguo ithuĩ nĩ twarĩria mwanake nĩguo Chege angĩkorwo wĩna mbica ya mũndũ gwĩtwo Peter Mwangi tũharũrũkĩrie twakwĩnyihĩria mũndũ gwĩtwo Chege rwa harĩa thutha nĩ ũrĩa
all right mbica ĩyo ĩkinyĩra mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi wĩyumĩrie kũrĩ ũrĩ nĩ ũrethwo nĩ sister yaku are we together nĩguo aya rĩu ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra mwana itũ na tũtirĩhagio na ndururu na wĩtĩkie ũguo atĩ Ngai nĩ akũrehe mwana wanyu nĩ njũĩ nĩ ngũka gũkũ nĩ njĩtĩkĩtie tuonaga arĩa mokaga ona yo gagĩũka mũthenya wakwa nĩ ũgũkinya ũtakĩrĩ mwana wa nyaguo nawe aca nĩma wĩtĩguo nĩguo thank you so much all right rĩu ndĩrathomerwo rĩu ndĩraume Stacy Muoni harĩa kumĩra sawa ndĩrathomerwo mohoro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dan Waine na tondũ nĩ agĩkinya na niĩ ngũririkania atĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wa Soko Murwa indo iria ciho nĩ ndakwĩranĩire kũna ũrahũra *292# choose your item maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo ndona mũndũ ũgwĩtwo Dan Waine ũranjĩra mũithikiri rĩu nĩ ũrĩkũ tũrahũra mũbira nĩ ũrĩkũ agabira rĩu nĩ World Cup rĩu ngwĩraga yo ngoragwo ndĩho World Cup timu ĩrĩkũ rĩu rĩ timu ndakoragwo ngĩsupport tene mũno ĩrĩkũ Haiti Argentina ĩno nĩ weno Argentina rĩmwe magoka rĩmwe rĩtaiguaga rĩngĩ France rĩngĩ ũguo those are good teams na hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ gatimu ka Africa gatigara ta Senegal nĩ last time nĩ ndagasupport mũno karĩa gethuranĩire rita rĩrĩ nĩ DRC Congo gũkũ mũrauga kwĩna Ebola. What do you mean? They are there. Ebola to the world. To US. Absolutely. Ugo mbara tu ate goko nĩguo gũka.